na umuthi ni muthenya mwega muno Ngai atuhete ngwiraga wi wa bata muno ndukaneire ndukanemene Ngai akurehire guku nigetha uhingie maundu manene tiga kumakio ni aria mashigeire mbere nawe no ugashigia umuthi thiini wa kurunga igire haria tuthiaga na mbere na kwihe mwihoko twina Omosh is how kwana atia utira kauri Omosh we mugikuyu ndinde mwiko niki ngai kaini mosi ethire nginya marita tukibandika bangi nigetha ciringi yuke ciringi kamu ndima karibu sana asante nduri woka guko gwitu aguko ndiriga wo I don't think ndoka kameme nduri woka ndoketekeria the other side K24 thank you muno ndendo mageithie kamera namba imwe Omosh umerere itwa riaku na nigetha makoro magikumenya umite ku nigetha twambiririe hamari tujitagwo kinuthia ni waka mau mujiro wa bari yake ha na hamari kamere mawathani wewe muthuri na gwitu ni karura kagongo na no guciarwo na kurererwo kaingendereirwo ku Nairobi shauri moyo no manini maria mukiwi ni mukumenya maingi niguo no imo introduction ha mukimenyere turia dio muci ni kinuthia no introduction kidogo mudogo karibu sana atekenuthia kinuthia waciarirwo ku kinuthia ni ndaciarirwo shauri moyo no gwitu ni akarura njeri shauri moyo kathomera shauri moyo gacoka ngithia high school Nyeri ugicoka ukimenya gikuyu kiu na wi Bon Town niko kengwira atirire witu ritwe na platform we adada hana yani ni ta dictator yani ni jeshi wafa ndongerire githuri kengwire utikitu amenyete taku na githuri ni tuma brothers yako na my sisters bakwa no we together mwe hamwe ta family ogure ni mukworia tushenge ogure githuri muthia kihituka hau mutikumenya mugicenjia tune to hedio mu makeria tuning to kameme very fast karibu sana asante ugithie Nyeri ugithoma cukuru ndathomire Nyeri ku high school ni ngiutuge atirire uthi gwakwa Nyeri ri ngiuma riu Nairobi at least gikuyu giakwa tiari kiego guo to because kuna kimenya Nairobi ni mixed up ni gikuyu Embu Meru Jaruo Kaba Luhya whatever language ya sheng no ndathi Nyeri ri ndathire Kenyatta high school niko ndathoma kira high school ku at least ndaisha mandiri na best cia koiki mostly tunakuwa domu na kile for the school language ni English and Kiswahili ano choto ciaragira kirathi tuna mwalimu ukiriga karago ndukaya muntu ona muntu ciari ciake ndaizo ndagathomaga hinda ria kokore marimu ona we prefect man ocebani na kimundu kiu man kiri gikuyu ukira tene mundu urakinengira Yuko yariri ukundajire kumenya gikuyu wega nyona ngirikie ri mostly ni giuma na kugure gioka rugishoka na gwiture gwiture kiabure ino rofira ndu mugaga accent yako ri is much gikuyu yakwa ri ni kirathi kumana kia Nyeri ni makwa wena tuta ona ni ndetore kidogo ugishukiria form 4 ugishoka Nairobi Nairobi hanini no ndaithire guthomera accounts na gukumena mathaini akuguru ruko kimathai ndekimire menyete ndanyitire 0 donate ona people mo mathai ku people mo mathai kire muoneki niki mathai kire njuge no ero evana sova la mayolo tio okire kire kia gishoka rujua kali gishoka ru Nairobi briefly ndarikia to wera ni Jirongo those times I know Baraka here but Jirongo you urenda gutuika president ucio no wari kitu wira wa gwika atia just an to get an accountant but a junior junior dakiri donyi ngidia riki maybe tugihe ni makirwa na muthe muno ukawiraga yuka Jirongo atunyonyo baririe atunyirwo ri kawiraga yuka gati gagethira aithira kigwa jua kali ndirwo guthiko jua kali eko haso jua kali wa hasoko jua kali no haho the biggest jua kali ikiweka hapo need to kama odd jobs any job can you get it jua kali the profession yako ya jua kali any job all the work wokira ugithigetha wira ni ndokira ngaruga mariu ori uka
no wanyongolo ndwagĩũkaga wanyongolo ndwagĩũkaga tondũ ndĩmwĩtigĩrĩka-inĩ ndiĩ cia gwĩka atĩ no ndĩ hau gacainĩ kau rĩ he mũthuri wĩtagwo Mũnyui wa Rari wahĩrwo ga contract gũkũ gwa Crown Paints gwa takataka ngĩamba ngĩgwa ũcoko ũcio rĩu hanini rĩu nĩ cokora ni akirikiria ni garbage collector ni kuruta takataka tugathi tugate mukuru ingi tugatwara Dandora riu tugacagacaine hau ri muthuri ucio ri ni ani training on how to drive na ikawega bado akijoithio marua driving license. Wow. So for so many years Hidio wiku hidio wari chokosh wara gotakataka mugitwaraga ri hakiri cia kiroto giaku kiari kiriku kana weciragia ati ni ndo nagatenda gatuika professional chokora tondu kuringana atiriri this there's no light at the end of the tunnel dionaga because life was so hard. No riu hale dakionaga ri and then I got a family then I had to get no nigikiria ati kura family yako wali family ni mutumia ni family ni mutumia tutie turakinya hau hakugia mutumia nitukinya no gigia kiria tekia hama hangire uramahangira o haha wi haha girogota ni girogota riu takataka icio githia gute gicoka kugu riu niho ndakimarira hindi yo ri wa macukuru ri ni hawahikanirie ndahikanirie after college ndoka ri tugidahikanirie ndambiririe riu wiro shua because it was so immediately after doma koria da wiro wakiria wa Jirongo wa failire ndacoka jua kare didn't say for long ndimenya kiwe ndore gio kiri people komiona ko people to shemani de choposh haya nake nikiekaga nerekete shukuru ndari kindu eka she was doing that yani okay convince we oguo chokosh aine wamwirire atia ndiri fando tondu ari amire takataka ici ni ciakwa ni kamwene kambuni no hare tuikaraga ri hari na neighbor riu neighbor ucio ari ndekire gucerera neighbor ucio neighbor ucio ari best yake riu nani gacaga cine gikakie kimuikia si tamuikia si ri riu agifaya hari ndigwe tumwana neighbor akimenya ati wani ando hau 3V tomoa okay mwana Rakere, you go share a giri akero. Hena kada. Hena kada ABCD. To dai katiri, dai shida to make fenege that. Nida kerota turagi to get to how bunga kiugania ka yetu la ni ba. Etu kale manufacturer, manufacturer. Mwene kambuni ya rangi. Kambuni ya rangi. Ragino kambuni ya kwani ya kudilute kimeje horo gthondeka. Rangi. Runi ndona ethic ni kuongerera tumai. Kana kuongerera tuguta ngwa tumai ngokia tumai we gwicira tumukefe nigetha ndituhure nigetha at least ndakangenia rangi ri nikuona kindu kiega twakigorire hau gika ati gicina tumukefe tu at those times arafu ri agitoguthie riu agithi kuingira broti ri ari ni atumikefe ndiracina ri no gwicira ndaragi tumukefe side mirror ugisete ndigicete ndaragi side mirror ndrola keingira kimenya wasike kati ne hura daki hau uri kura ngoro ngwatiri ni thie kana time man ndero ya hana riba ndo gichoko cio kiria ha akiuma ri ngimera sasa ipo sana mistari keba disappear odole pale ya disappear ri akijira tiriri kuna kitu lukomesho Fatuma kuna kitu nilikuwa nimemwambia kuna message kumpatia niko sure ungeja kumeaja kumbe Tuma alifanya ni rakide kama zako wakeweka ukimwira tirona ati kenyi magari oguo kimukinya makinya magero tikigota tigethie muno tondu la moko ria makihana ri mara biro tumatire okikatire we rucio ri ndo gocerera Tuma okagitha giki we ni twakiona rai ndokumwira undu ndikumwira raini kiura mstari ni aba yora ruda kimuhe kidetikia the following day agioke tumatire the same thing itha riri okay itha riri ni gukikora sawa riu nani ngihuro kuria miuko ari ngibira ikatiriri shika tundu kunywa soda wenda kile sawa tundu tukimuheke kemeri
ai waiguire tarĩ thĩ ya ine arũgama nĩ gwĩtetera rĩu ndũtĩrĩ yani onakorwo itirie gĩpanch kĩambũkĩhũta wiki kĩmũikia gĩpanch kĩna kĩrore punch Mary ndamũikia Mary no arora Mary mau mena kĩrore tondũ nyuma mbiro-inĩ kĩna nĩ Mary machafu kĩa mũtongoria kĩrore kĩa mũtongoria athiĩ ũguo nĩ egũthiĩ kĩrora rĩ fingerprints ili feature ile ndo feature haya agĩkĩingĩra box agĩũka the following day the program ndabitegiwa kawira gaka ndikeye pending kama shide ndikebe gashina rũciũ ona turagitoto gathoreka rũciũ umuthi is a special day nĩgwĩkuha my friend ndumete rĩu ndidekimite wĩra wako nĩgwĩkuha my friend rĩu rĩ kuna kũrĩa tũgũkora kundarutaga wĩra rĩu kuda twahataga rĩ hena powder nyingĩ mũno mix of powders na titanium nĩ yakaga gũkũ ũguo mũno nĩ yakaga te mũno gũkũ yakwamaga kaingĩ rĩu nĩ gwĩthua nginya maitho makaga na ndare nĩgetha ngondekere rĩu kengũga story ndarĩ na ka jeans kangĩ ka white boss gwĩkĩragwo occasionally na haha ũguo rĩ na mũkũire rĩ karĩ na ka rose flower rĩu wakĩona kĩra ka rose flower t-shirt nĩ gũthirĩkĩra piũ nĩgetha ka rose flower koneka nĩgetha ka rose flower kĩonekane boss kĩrandũnyua rangi kĩragwa kĩnyũthi rĩu naniĩ rĩ ndarĩ kana ngũmwotera gwa tumai kana rĩu gĩtua rĩu ndirangangara ũrĩ hau raundi ũrũkĩndĩtania gĩkĩro thĩrĩ gĩũka hena kawĩra mamũtigani nĩ mũndũ ndaimĩte agĩgĩũka ndagĩikarire kũu ngĩmwĩra atĩrĩ sasa twende basi tukakunywe mahali cha tukaingĩra bama ĩmwe nĩyo kĩmĩrĩre hau bama tũkĩingĩra tũgĩkĩnyua cai aikara bahati rĩu tũgĩthiĩ ũguo na bara tũkĩarangagia rĩu kwari hau nĩ kuachilia mistari rĩu kũrekereria mbogu kuachilia maũndũ makĩhana ũguo ngĩgĩra mũndũ ũkũgĩa mũndũ mũrĩ ageki takataka nĩ kwĩyaria hau kĩngũ kwĩrĩa gĩtaũni ndutaga wĩra ũguo no Kenya nĩguo ndĩaga ndĩaga ũguo na njikaraga ũguo na kĩrĩa ũmũthĩ wĩ smart rĩmwe no nĩ ũndũ wa Carlos Flower Carlos Flower ndũrakĩaria mboketete ũũ nĩgetha Carlos Flower gakĩonekane wega rĩu rĩ tũkĩrũga ikereka rĩu mũgĩgĩikara na mũtumia waku ũkĩruta wĩra nĩ harĩ wonire rĩu nĩ kwambia kũgĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ mwĩhoko wakwa rĩ angadio wakari nĩgo struggle ũguo na Jua Kali wĩra ũcio katika ngĩcoka Jua Kali rĩu ndagĩcoka Jua Kali rĩu rĩ wĩra ũcio nĩ wagĩthirire contract nĩ yagĩthire yarĩ contract ĩgĩthira ngĩcoka Jua Kali rĩu nĩ kũrenganga mabati drum ũkamĩrengaga igatuka ibati rĩu mĩcamũragia na nyũmba ici ciakĩtwo na maturamu rĩu nĩ wĩra ũcio ndakĩrutaga ucio ũngĩ mũhiũ rĩu ndakĩrutaga kũmahũra cuma twetaga rege ũgatambũrũkia ibati rĩu ũkarĩhũra cuma rĩkanyoroka tirege twĩna cuma ya kũmonda rĩu ũngĩona mũndũ akĩmonda harĩa rĩ ndũkorwo odi dance yakĩrugwo hĩndĩ ĩyo rĩ tũngĩamĩtaga odi rĩu akĩrĩ rege twakĩmĩtaga rege wĩra ũcio ngĩkĩruta mĩaka mĩingĩ na ũtukũ rĩ tondũ hau ũtukũ nĩndagĩcinaga mabati mau mangĩ nĩ marami ũgacina kamashinda kĩroko kamahũra cuma rĩu hau kengwĩra atĩrĩ korwo twacemanirie nawe hĩndĩ ĩyo ndĩmwĩra atĩrĩ ona kaba twacemanirie nawe hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩkĩrĩa ndagĩthamba ngagĩtuĩka smart na ngĩgĩthira Jua Kali rĩu ndanjĩra mawĩra mau ma Jua Kali uma mabati ma cuma make mothe rĩu guoko rĩ kũhanaga gloves sekanda ndigariganĩrwo nĩ kandero mũrata wakwa mũno wĩtagwo Irũngũ wĩtaga balongos anjĩrire atĩ mũthenya ũmwe nĩ mũndũ ũyũ ũkĩgeithia mũndũ rĩ ndũkũmwenga moko nĩmũtigaga na injuries rwa moko mau makĩhana gloves na rĩmwe mahanaga gloves nĩ kũũma ndagĩtemagwo na ndikue nĩ kũũma kĩrĩa kĩngĩ nĩ gĩskini kĩngĩ no ngavumilia ngaithi na thome ngai atoe gũtirĩ haya ũkĩrĩkia hau ũgĩthiĩ kũ
After that today, my sister Rimweli, there's something Asha Marina, these radio programs that I go get connected or something. Get connected. I guess you can go and try get a radio drama. Give you one. It contract can in Badu. It was just two in the season yemutu. Kethina geka. Niki giatumiria kwire ni kwenda wendete ku act kana niki? Atiriri ni kuma de shukuru in high school. I was good in drama. Okay. I was so good in drama. I used to get awards in drama. Wow. No really niki good. Na holeka rivers kanini ka drama. Hora kidogo. Holeka rivers kanini ka drama. To shukuru there's a help play to create a Tears of Freedom. Yeah, about the release of Nelson Mandela, those times. And you know those times are the Kenya and South Africa, I think they were in good times. The good times are something like the Tears of Freedom. Yari play mwe jaga muno ne umine go ku zono se vie district vie provincial to vie woko kile weta wo it's what uniashe jijori to Bishop Katimu girls it was the best play but it was disqualified because it was political. I can get ni date ya maithori na giugari ligi yurage kiyaga ika activation ne wana ni urimo be uri kaudu ka my sister ni ajera kakaji tete mama kindi yari ko na kiyo ya ku act kiyo ni kundali kidi mo ndakushe ndahige ndali kanire mo he kaudu kama ka hutirie mo no akijira tete kindi je gwira gaire hera kiyo na rero gakuwa rero kamanyuria wako na gakuria kiuria kiyo gikidako heire ri wakiri atia nakio wow kaudu ka uni gatuma ni gagiaga muno you let me give it a try give ya do to be a radio program kishoka gigira KBC toka radio theater radio theater tuna marehemu Nzau Kalulu kumugera hali yake negai mwana kisho ni adeitheti muno nejeraga uri wari wa musie oshio nejeraga mwana kinithio wina kiundu kiwina kiyo it is coming ni karok yani oroka automatically we kiratheruka kuma thini kuma thini agethina mbere na nego kato maondo tutatu vitimbi there was this audition hende no ri mathako maya ni mambiririe gukuheo na ciringi kana urathie njua kari ugacoka ndio njua kari mugu kutoka Mande KBC ndoka Mande ginya thaa 7 kaicoka njua kari ani ginya thaa 7 kaicoka njua kari ni marakuhe kanyamu kanini KBC kwa hiyo ni 800 pakeria ndio hatara noko wapia twice na once gina magana maiga na matandatu gina magana matandatu shwari kule leo ikati ni njega ni guogerera hari hustling yakwa ndio gicoko jua kali ni ha wari wambiriirie riu kuona kiheo gya kugio thaki riu niki anduka riu ni ugutiga riu maundu maria mangi manjua kali nigetha riu wambe uthake na guthia atiriri yari gradually tondu ariri riu audition shatahindire kioyo yo tahindire Dajirio just akaza character ni muno tondu na ukimenya muthako cio wa students the story of the theme about us school setup riu ni ndikika subordinate staff ugu tondu cukuru kiaga subordinate staff kakuku kika mundu wa guthambia hari uguri no ni ri turenda heagwo ri ndakitutaga wega muno wega muno director kija kwa kaje kutoka impressed nini kaje kuongererwo to rules finally get took one of the main actors kahora no ramda geje distance nake na jua kali na jua tondu mathaa maigire we ko act niguo riu ri tutana kinya hau kuri mutumia mwakta tahidi ari mutumia waku ni mutumia waku aingiririe ate hau ucio to ucio agirire kuhurirwo makofi ma kumwa haria jua kali amwire kaundu na ningi ni arerorera haha eta kwatia tagwashuka ira washuka undu ashukare kete kibe horo wa US oyo kero sawa uri keo kibia kuri keo tugibera fiu na nini jua tiri no amenya tumweta fa na tutirathia haha turathio manyu turathio kwa mayolo ugure werutanirie fiu others na nile dokio ni gia ni de haria bere ni kombere ni bere tuwakimake tukirio sawa ndio tena tugithire shukuru ni mwendete we dole wendo tena mwaga muno hari others dokio ana ni fiu
tucokererie kiroto giaku kigi uthaki ni kiriku? My dream as ni uthaki ni gutuika a role model kuri upcoming niguo na edimonie tire wena kiheo kiure kia kwa tire mfarafara ni nyingi muno na open tata riu ando ni baja ku appreciate local talents titatene hedi todo mendeta kuona masource foreign no Kenya as are appreciating ginya ne maraja kuona ki niguo na mithako ni rihaga nowadays muthi ni rari ha muthi ni rari ha muno kwanza twirorereire tukurongoreria ki kai mutangembiririe muthako na mutumia waku tuwirorage atumia yako ni uri ungi ndi ungi ni ukumugeithia nake ni kumugeithia tugakigo wena atumia na makorogo na maundu maingi ni ndigwenda ucoke utari kuguru atirire bibos ni ukirire bibos ni mucio ngidaka ni uri ku bibos uri lakini ba second off ni wewe etago mubi ndukimwire uraga undu bimos ni mubi bimos kana ate ni ukirire Ru ndako yategira ndire cokerie ni ukirire I hope ni ukirire ni yukirira guko huwe gutire rakenya ni ni uti undu hithaga thie njaragia cara guku others we wagikirari gacairo kiri gacairi we guthaga cai umuthi uri tumandathi ni wende tumandathi tundu kamugate ni ndikahurire dafrau ni ko kamugate ni ndikahurire dafrau uwele ukire tumandathi undu kuranga masaya kegena ngekererie thiri ya guikara na atumia ngwihopu uikaraga nao wega eri thiri ya guikara na atumia eri ni riku tondu kuri anake aingi muno kana thuri aingi muno mareka uhinga wa kuhithania ugakora mundu arara hau niho hena ndeto tondu wa riri uti kindu kiurutarire uko we na abagiria tirire ta mpango wa kando na uti kindu kiuta mpango wa kando niguo aria ma umuri atirire ni mpango wa kando ndina mundu ndina somebody ni wakijaga maeneo ri de maeneo no eri wenda kumenya ri nduhure thimu kuri ukiuria tirire ka de maeneo kana githire wira wakijaga muthu dinagioka maeneo hora thimu ukimeka de maeneo ni kurikiria turarikiria hihi ungienda thirikari ikorwo ikingirira atia thiini wa maundu mothaki nikienda atirire thirikari iteithie na facilities tatu githiaga ni thiaga murogorora ma different counties thirikari ikikiria ma county kiria these counties besha magithondeke takita theaters to ndethia kuingina guko ujaga rugera atirire ando makado ajetere ni ndina kio giki ni ndira uka kujentaidi kandi ndira uka gwiki kindu fulani ndungihota no hoti dino hoti gwikati ni uri mashinani una kowo bure no ndimera atire ona githa ona wina talent yendo ri ona mashinani you can make it in the county ya nyunire county ya kunyunire ni Kiambu ndukiariria Waititu muthimu Waititu munene wakwa ni Waititu ri ni kwendete muno na turi ngerenya atiriri guku Kiambu twina talent nyingi muno anake ningi muno mena kiheo giki no marigagwo ni uria magi kuria kiheo kiao na uria yani places Dr. Theater nino nyedo market theater kundu ta Kiambu market theater gitigita theka taitha tuguinya na ciana ici iri anake yari nimekuhota kwirugamirira na mathoke na program ciao tondu media ni nyingi muno ni Waititu kugoera miaka mingi na wiruthi na mbere uguo akohe mucemanio mwari uhoro ucio akohe mucemanio munene wakwa ni no nyende weka kamweke tukitushamanie nawe twaranirie nawe ngikwire maria maingiru nditangihota gukwirira haho uguo nigetha tugikurie bururi na tukurie county gakihoka Waititu ni aigua no korwo ndanaigua ni ekwirwo riu ri omoshiri kiugo giaku kia mwisho ni kiriku na hihi mundu angienda gukurumirira Twitter andu mundu angikuona atia ni ngenda kunyona he namba yakwa ya thimu ne ngumane nigi 0727 054141 inagikuyuri ni kifungu mugwanja igire mugwanja kifungu ithano imwe inya imwe ikone kijoke kone ni wagwan na kile Facebook ni Kizangira mwenyewe ni Kizangira mwenyewe tahidi areria mahasla are maraigua Kiambu sori uthie mahasla na Kiswahili sasa na Kisheng mahasla umesikia Juma hata mimi naweza bonga tu Kisapere kidogo ndio kuna vile vile kwa mnadhani sisi bonga Kisapere
Kisapere ni hata kama nimehasa tu kumtaani pia lugha ambazo sijaisahau. Afu mmoja wa jamaa hakuna maliwezi toka. Unaweza toka hivyo niches ndio akaamsha showcase unajina uko lembes ni mtu mmoja na nakuza ati kudai tu hope. Unakaa tu pale makalia demanga mtaani unakaa unasema zitamuja mpaka lini? Mochoka kwanza hizi naona kuna ma-views sasa vitu kama hizo. Daddy Jo mtu anapiga mpaka na tenje yake mwenyewe alafu anaenda kule anapata ganja. Wewe umesteleki pale unasema gajo mimi kizangi la mazee Jo mimi nadhamini msanii. Wewe ni msanii mtaani na tukutambui. Kuwa msanii mtaani na tukutambue na utambuliki. Na mazee ninaanza katunda ka step ka jamos. Tukishachika ka jamos kidogo ya lipizi ya uta. Na hizi mazee uko lembeza hata wijus. Ni hivyo hata sijashika. Sijashika kitu. Hiyo ni channel nyingine. Hiyo ni channel nyingine. Hiyo channel nyingine. Mwanzo nitakusalimia mtoto wangu ni sawa. Wasalimie na dakika moja. Yangu hata seconds ni afadhali. Okay. Shiko Bobo Kanjesh na wasalimia sana na kama pale yuko. Mimi nawasalimia mamake na mkusalimia wote wawili mwasalimia na kashukuru kangu Kenothia. Hoja nimecheza. Na utawaongezea kengine. Bado Jo msururu wanamuja usijali. Nataka nikwe Kukas Clan yani wote kaza Ria. Tunaweza pata kagava na huko hivyo. Kanis anka tu huko hivyo. Thank you. Ngatho muno Mosh. Ni undu wa guka, ni undu wa ukorwo kinyitana na Ngai wa muoyo akurathime muno makiri. Nitwake na muno tumana Mosh kana Kenothia na ni mundu mwinyihia muno makiria na ena iroto nene. Wa gavana wa Ititu mucemanie na Mosh tondu ni wakwanyu akwire uria angikira anake acio maraikara ku madimanga ziguru nigetha muteithirire. Nditawa Gicua Kariuki na wi wa bata muno makiria. Ngai ni akwendete mwaka uyu no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. DJ Ricky Wayne on the decks.